matongoretio nĩ mũini Dorcas Kema, ũheani-inĩ wa ũteithio wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro kũrĩ aikari a itũra rĩa Mororo. Gĩcunjĩ kĩa atongoria na aikari a Tana River nĩkĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na thirikari ya kaunti harĩ gũteithia arĩa matarĩ na ũhoti, makĩria rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na gũtamba kaunti-inĩ ĩno. Ya county government of Tana River wakati wanapanga ama wanapangia pesa zao za mwaka, wakuwe wanatenga pesa kando ni kwa ajili ya kujengea mayatima sehemu zao za kukaa, kwa maana wanapoachwa na wazazi hawana mahali pengine pa kukimbilia. Baba, kama ingejengwa center hapa Mororo ingesaidia mayatima. Mayatima ni zaidi ya 100. Maugĩte ciana nyingĩ iria itigĩtwo itarĩ na aciari rĩu ikoretwo igĩcũngĩrĩrio gũtiganĩria mathomo na gwetherera mawĩra nĩguo mone gĩa kũrĩa. Wazazi wanapoacha wanakosa mtu wa kuwapeleka shule, wengine hata mahali pa kulala ni shida, wanataabika sana, na ninaomba kama serikali itawakumbuka kwa ajili ya zile dhiki wanazopitia. Mwingine ukimwambia nipeleke shule anasema mimi sina baba sina mama, nitaendaje shule? Gharama inarudi kwangu tena. Mimi ndo sangine nanunua uniform nampatia chakula. Na kuona aingĩ a atumia aya a ndigwa nĩmeyũmbĩte ikundi-inĩ cia gwĩkũria, thirikari nĩyũrĩtio ĩkoragwo ĩkĩhũra ikundi ici njeki na gũcihe kĩgĩna gĩa gwĩkũria. Wajane wako wengi na pia ukame iko zaidi. Wajane pia ni wengi na hawana biashara lolote, wanakaa idle tu manyumbani. Gĩkundi gĩkĩ nĩkĩũrĩtie andũ angĩ a wendi mwega meyumĩrie nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ wagi wa irio. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.